wikare witonyo na tukeria sana ngimana mere ma mirongo ina na mthenya umwe o mundu andu 10 so coke omwe tumuringe ngimana mathatu no athi haria thimu-ini yaku haria pesa lipa na pesa business number ugekira 650 account ni ritwa kameme igana rimwe neho amount oigire pesa igana cio tukuhurira thimu soko nyodo wa gakima tukwiraga riria kwina thoko kana riria guthie nduka-ini ugetikira kugura mutu wa thoko kana wa soko ugetikira kugura mutu wa soko wa ngima no ugure mutu wa soko wa shavashi mutu wa soko wa ushuru ithimi itiganite bei njega mutu wina cama mutu mutheru na wi matuka-ini kundu ngurani koguo we rio kwenda gukungwira kana gukenera gakima kamutu ka ngano ga ushuru etikira kuhuthira mutu wa soko we uhuthirite ta njira kana mutu ucio ni ugukenetie by the way wajite na kiugo soko na SMS ikorwo iguhi muno tume kuri 20014 nego koroge gutugana gift hamper grade 1 nginyagia standard 8 taruo muthe ndui mari o mucio uguo na rucio riu mabanga izete uguo no ugathoma subject iria uraigua igigucokia na thutha iria uraigua ne uratigwo na thutha wi murutwo iria urona ndura perform wega ugathoma ugathie live streaming e-tuitioning system na mangi maingi no ri oreka ora download app ino thini wa App Store kana Google Play Store ya thimu yaku no download thini wa computer ona kana tablet ya thimu yaku na maundu maku magakorwo me sawa sawa na oro muthenya urarihe ciringi 99 oro mweri no urihe gikingi maundu maku magakorwo me mega. Oh yes, migoda ndithiraga ni goro egiaga na nikio Maono Lands Limited maragwitira broti kuria mwena wa Ng'arua cia the eka na riu goko uragura broti thogora wa 150,000 no wabe wikire deposit ya 50,000 balance urikina meri 6 title ni ciumite open day ni muthenya wa Saturday ya the 22nd of May tusherere kuria kana masherere Gatskin Complex second floor kana ngara haria Gara Post Office they kama korago Victory Plaza 4th floor opposite Madai Supermarket Kangundo Road okay Kangundo Road makorago kwa Maji Stage next to PCMA na oho Mario na migode ngikuria Kamuru ona kuo title ni nyumu ya 50 by 100 kilomita ithathatũ kuma Ruai urenderio thogora wa 600 na wikire deposit ya 300 na balance urekie na meri 6 na githia utiga kizangira twagithii wega yani andu atatu ni makuhota no mundu milioni 3 kwa loto guko kwa loto na no kugeria business number ugekira 77700 account ukandika ritwa kameme ugatuma ciringi 50 50 ikiri njega riu hau uguo kuma hau ri